Ũhoro ũyũ ũtangathĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya iganda Peter Ndweti Mwangi thutha wa kũgenera kĩganda kĩerũ kĩa nguo kĩa onjoria kuma nja wa bũrũri kũrĩa onanĩtie mwĩhoko atĩ kĩganda gĩkĩ nĩ gĩgũkinyanĩria nguo cia kĩrathi kĩa igũrũ. We are very happy with this visit. We've had a look at most of the production units, very high quality brands which are popular in the Europe market, in the Asian market, being made here by our own people. And the engagement today is to see how they can grow now to an EPZ, export processing zone, to expand their market, their productivity, and engage more Kenyans, up to 2,000 more Kenyans to be employed. Oho Ndweti nĩaugire iganda ta ici nĩ cigũteithia harĩ kũhe njamba njĩthĩ mawĩra makĩria arĩa marĩ thukuru-inĩ cia gũthomithia mawĩra ma moko. We're also looking to see how best they can be integrated to work with the training institutes like the KITI, which is based in Nakuru, so that the students who are graduating from this vocational training institute do get employment here, and the type of skills they need, there is that integration, so that there is a relationship between what they are training there and what is needed from this type of factory. Ndweti no augĩte arĩmi a mbamba mena gĩtũmi gĩa gũkena kuona atĩ ministry ya iganda nĩ ĩkoretwo na mĩario na ministry ya ũrĩmi ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra arĩmi aya nĩ mateithĩka. There's been a lot of discussion with the Ministry of Agriculture, and so far we have seen there are breakthroughs in reviving the cotton industry. The cotton farmers are being incentivized with new, I'd say, types of seeds. And the discussion is being opened directly with now the consumers of the cotton. Gwa kahinda kanene ũrĩmi wa mbamba nĩ ũkoretwo ũhukĩte, no rĩu kwĩna mwĩhoko maũndũ nĩ megũcenjia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, wonjoria njĩtagwo Jenga wa Wambui.